Twa viatu tubagi miguu tupu. Bwana asifiwe sana. Amina. Mahingurire ha kigongona-inĩ gĩkĩ. Ndoiga arĩa othe marehe chain na arĩa moiga nĩ makarehe Sunday. Hata wale walikuwa wamepeana jana na arĩa mararehete ira na wale ambao walikuwa wametoa chini zao jana zilikuwa hapa tu kwa madhabahu. Nyita maguta maya wega tuhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia we mũrĩithi mwega. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ici nĩ ciana iria tũhete tũgaciciara na mwĩrĩ na thakame. Ona ingĩ tũgaciciara na njĩra ya kĩroho Mwathani. Ndatheria maguta maya na ndamathĩrĩria hinya mwerũ. Ndamatigithũkania na kũrĩa mathondekeirwo na moko marĩa mothe mamahutĩtie. Ndametĩria hinya wa Roho Mũtheru na ndamatheria na thakame ya Gatũrũme. Maguta nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta nĩ kwamũra mamũraga na magatheria. Ngĩamũra ciana ici Mwathani ciamũre. Ngĩtheria ciana ici Ngai citherie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Semeni amen. Ndĩrenda mũke woka ũgaturia maru haha na tondũ anga nĩ ngũrire Pastor Dani ke ciana ici nĩ ciamũre haha njikarĩte thĩ twĩna mami wao. Nĩ ngũnoga mũno. Ndatigithũkania mwana ũyũ na cioho ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe iria rohetwo nĩ mĩgathĩ ĩno aranengeretwo ndamũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magũrũ make marĩthiaga nyũmba-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai amen. Semeni amen. Mwingine aingie na uingie haraka. Ngai kĩgongona kĩa mawe wa mũraga na wĩyotheragia. Ndatheria mwanake ũyũ Mwathani na ndamũtigithũkania na ihiko ciothe cia rũme kwa rũme. Ndamũtigithũkania na mawaganu mothe ma ndaimono na kĩrĩa gĩothe gĩake kĩiyĩtwo gĩcoke rora na kũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa arĩthiaga Mwathani mũtongoragie ũkamũrĩithia na ũkamwamũra. Aya nĩ arĩa othe moima na chain na hatikeyongerere andũ angĩ. Ndatheria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ndamuohora kĩoho-inĩ gĩothe kĩrĩa rohetwo kĩa mĩgathĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani reke agũteithagie na akũgocithagie. Mũtikiugage amen. Ndohora mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia chain na raha ciothe na cioho ciothe cia tattoo. Ndamũtigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani mũtongoragia ũkamũrĩithia na ũkamũmenyagĩrĩra. Ndatheria mũirĩtu na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani Ngai mũtongoragie. Kũrĩa arĩthiaga gwa gũkũgocithia na gũgũtĩithia mũrĩithagie na ũkamũmenyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndohora mwana ũyũ cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani. Kũrĩa arĩthiaga, kũrĩa ariumagaraga na akĩhũndũka twaranaga nake mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ndatheria mũirĩtu na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũtherie na ũmwamũre. Ũtugi waku reke wonekane igũrũ rĩake. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
kuria riumagaraga na akihunduka Mwathani mutongoragie ukamurithia na ukamumenyagirira. Ndohora muiritu uyu cioho-ini ciothe cia ndaimono ndamutigithukania na mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muohore Mwathani Ngai kigongona kiama ni tondu wa uthingu na utheru waku. Akiumagara na akihunduka twaranaga nake muthenya na utuku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria muiritu na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, na mutheria na maguta matheru matuange na moinange macoki mothe ma ndaimono. Akiumagara na akihunduka Mwathani twaranaga hamwe nake umurithagie na umumenyagirira muthenya na utuku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutigithukania na cioho ciothe cia Saitani ona mibango yothe ya ndaimono. Kuria guothe arithiaga muthenya na utuku Ngai mutongoragie ukamurithagia na ukamumenyagirira. Ndatheria mwana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamutigithukania na uru wothe wa ndaimono na cioho ciothe cia Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana uyu na thakame ya Jesu Kristo. Ndamutigithukania na uru wothe wa Saitani. Ndamura mwana uyu na ndamutheria na ndamutua ndungata na ngombo ya wira waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mutherie no mwamure akiumagara na akihunduka, murithie no mutungate ari we Ngai. Ndatheria mwana uyu na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamutigithukania na mibango yothe ya ndaimono. Jehova ndatigithukania mwana uyu na ruo ruothe na kieha giothe gia Saitani. Akiumagara na akihunduka murithagie no ukamumenyagirira thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatheria mwana uyu na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamutigithukania na cioho ciothe cia ndaimono. Ndamutheria na ndamwamura na maguta matheru. Ndatuanga magongona mothe ma ndaimono na ndatuanga macoki mothe ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana uyu na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamutigithukania na cioho ciothe cia ndaimono. Ndamwamura, ndamutheria na ndamuohora cioho-ini ciothe cia uria mũũru. Kuria guothe ariumagaraga agithie na akihunduka Jehova twaranaga hamwe nake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana uyu na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamutigithukania na uru wothe wa ndaimono na cioho ciothe cia ndaimono. Ndamutigithukania nacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akiumagara na akihunduka kuma ũnyinyi-inĩ wake nginya ũkũrũ-inĩ wake mumenyagirire Ngai ari we. Ndatheria mwana uyu na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo. Ndamutigithukania na uru wothe wa ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai itwaranage hamwe nake muthenya na utuku riria aroimagara na riria arahunduka thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwanake na thakame ya Jesu Kristo. Ndamutigithukania na cioho ciothe cia ndaimono. Ndamutigithukania na magongona mothe ma Saitani. Ndamutigithukania na uru wothe wa uria mũũru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona ciothe cia ũhoi wa mĩhianano iria ciĩhagĩkĩte thiini wake ndicio ndatuanga na nicio ndamomora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na mwana uyu moko-ini maku Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akiumagara na akĩhũndũka mũrĩithagia Ngai no akamũmenyagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, roho wothe wa kuma kusimu nĩguo ndamũtigithũkania naguo, ndoiga mwana ũyũ nĩ mũtherie na nĩ mwamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akiumagara na akĩhũndũka Mwathani twonanaga hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyere. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, wega na ũtugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiumagara na akĩhũndũka Ngai mũrĩithagie na ũkamũtungata na ũkamũmenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndamũra mwana na ndamũtheria Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Akiumagara na akĩhũndũka Mwathani twaranaga hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamuohora cioho ciothe cia ndaimono. Rehe moko. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Itadamu ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, Ngai mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere, naguo hinya wa wega waku ũikaranagie hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akiumagara na akĩhũndũka twaranaga hamwe nake nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akiumagara na akĩhũndũka mũrĩithagie no kũmũmenyerera Ngai ũngĩ tawe Ndaria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na gũtigithũkania na ũguo wa Ngai mũno ciĩho ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aria kĩrathimo igũrũ rĩake na ũtugi wa Ngai ũtwaranage hamwe nake wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtheria na ndamwambũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ũngĩ tawe mwĩre rĩngĩ nĩwe wombire wendombirwo ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Ngai mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru cokera rĩngĩ mwĩre nĩwe wombire wendombirwo Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtheria na ndamwambũra na mwaki wa Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wewe Ngai mwana na thakame ya Jesu Kristo mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you. Bwana asifiwe sana. No tuthiete wega. Ulikuwa unatakaje mtoto wangu? Kuja uniambie. Umechelewa? Nimekupaka mafuta. Kuja hapa. Kasokia mafuta pasta kazi. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Yes, Jesus. Bwana asifiwe sana. Mtikiuge ameni. Si tuseme amina. Kai mwarakara. Tumekasirika. Bwana asifiwe sana. Amen.
Haleluya. Amen. Maguta maria ndatigie riu ni ma andu othe Mafuta ambayo tumesalia nayo ni ya watu wote na ni megutukana. na yatachanganya. Andu a chaini no ndahaka maguta mari oiki, Watu wa chini ndio nimepaka mafuta peke yao, no acio ngi makoretwo mari maundu-ini matiganite. lakini hao wengine ambao wamekuwa kwa mambo tofauti, Ndikwenda morotwo kana monekane. sitataka wapointiwe ama maonekane. Uguo ni maguta uke ukimenyaga ndathie kuhakwo maguta ni tondu wa waganu wakwa, Ni uje kupakwa mafuta ukijua sababu kuu, tondu ndanakorwo ihiko-ini cia rume kwa rume, kwa sababu nimekuwa kwenye ndoa za waume kwa waume, ndanakorwo ihiko-ini cia atumia gwa atumia, nimekuwa kwenye ndoa za wake kwa wake, ndanakorwo uriwi-ini, nimekuwa kwa ulevi, no ni ndatiga. lakini nimeacha. Nĩ igana meharirie gutiga maundu macio mothe? Toyai moko wega. Bwana asifiwe sana. Amen. No akiona marari kuothe. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndukae gwitigira, Usiogope, ndukae gwitigira. usiogope. Andu aria ngwaria nao no andu atatu, Watu nitakaozungumza nao ni watu watatu. tondu kuri andu amwe macoretwo tatu kundu kuru muno, Na wengine wamechorwa tatu mahali mbali kwenye private parts. no korwo ndui. Na kama hujui, Bwana asifiwe sana. amen. Na ngikorwo ndui, Na iwapo hujui, uthikiririe wega na unjigue. usikilize mzuri na ujui. O tatu hari uria ikoragwo ikiuga, Kila aina ya tatu kuna vile inavyosema, na ona ungimihitha, hata ukiificha, roho wa Ngai ni amionaga githithio. Roho wa Mungu huiona. Bwana asifiwe sana. Amen. Amwe anyu manoka Wengine wenyu wamekuja na makageria kuhitha muno, na wanajaribu kuficha zaidi, no ngameranio na wahitha na mwambie hata ukificha tatu wi nayo, tatu uko nayo, magacoka magetikira thutha. na wanakubali baadaye. Nionekaga haha thithi-ini, Huonekana kwenye uso, nionekaga thithi-ini, huonekana kwenye utosi, tondu ni roho muru, kwa sababu ni roho mbaya, ni roho wa saitani. ni roho wa shetani. Na mundu wothe wina tatu, Na kila mtu aliye na tatu, angikorwo ndekitwo deliverance, iwapo hajakombolewa, akoragwo connected na uthamaki wa nduma, huwa ameunganishwa na ufalme za giza. tondu uthamaki wa nduma niguo ukararagia uria kiugo kia Ngai kiroiga. Kwenye falme za giza ndio hupinga kile neno la Mungu lilivyosema. No inyue ni mungenetie, Lakini nyinyi mumenifurahisha, tondu ni muororowete ngoro kwa sababu mioyo yenu imekuwa nyepesi na mukaria. na mnazungumza. Ni hari kiuria kimwe tu nguria, Nina swali moja tu nitaliuliza. no wanageria kuingirio Nani amejaribu kuingizwa uthamaki-ini wa nduma? kwenye falme za giza? Ni airitu aria mathomaga nao, Wasichana wanaosoma nao, ni makazini mao, wengine ni cousins zao, na arata a matura-ini. wengine ni marafiki. No nyende uke tuhoe vijiji. hamwe, Njoo tuombe pamoja na wewe, uke tuhoe hamwe, njoo tuombe pamoja nawe, uke tuhoe hamwe na ndugetigire, uje tuombe pamoja nawe na usiogope, tondu ni ihinda riaku ria kuohorwo, kwa sababu ni wakati wako wa kufunguliwa, ni ihinda riaku ria gutherio, ni wakati wako wa kusafishwa, ni ihinda riaku ria kwamurwo. ni wakati wako wa kutengwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Aingi anyu maingiragio uhoi-ini wa ndaimono Wengine wenyu tunaingizwa katika hali ya kuomba shetani mutekumenya, bila ya kujua. ugakoraga ni ugarurukire, Unapata nimebadilika, watuika kigio kuri aciari, ikawa machozi kwa wazazi, wahurwo na roho wa uici, ukapigwa na roho ya wizi, waheorwo na roho wa kuhenania, nikapewa roho ya uongo, ukahurwo na roho wa umaraya, nikawekwa roho ya umaraya, ugakorwo wi kindu kiuru. ninakuwa kitu kibaya. Ungikorwo wi hau na wanageria kurikurutwo undu-ini ucio, Iwapo umejaribu kuingizwa kwa jambo kama hilo, no uke tuhoe hamwe nawe, njoo tuombe pamoja nawe, na ndukae gwitigira, na usiogope, ndukae gwitigira, usiogope, ndukae gwitigira. usiogope. Tokorwo ngiri muthike, Pengine ungelikuwa umezikwa, no Ngai ni akuigite muoyo, lakini Mungu amekuweka hai. Ngai ni akuigite muoyo. Mungu amekuweka hai. Kana mundu anakorwo na kairitu karata kana kamwana karata, Mtu amekuwa na rafiki wa kijana wa kike na nigakoragwo kigongona-ini o giothe kihoi wa na mihianano, amekuwa kwa madhabahu yoyote ya giza na ni kamurata gaku, na ni rafiki yako, ndukae gwitigira, usiogope, na uke unjire ni ng'ania na mihehu. na uje uniambie kwa sauti ya chini. Bwana asifiwe sana. Amen. Tweheretie mic Tukiwa tumeondoa tondu mwikuo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona aria twaritie nao wabici no maretigira.
Hata wale tuzungumza nao kwa ofisi bado wanaogopa. Na ndukae gwĩtigĩra Na usiogope. tondũ nĩ twarĩtie rĩ Kwa sababu tumeongea. na ndĩrakũmenya rĩ Na ninakujua. ndũke wohorerwo ha kĩgongona-inĩ. Njoo ufunguliwe kwenye madhabahu. Nĩ ndĩramamenya othe. Tunawajua wote. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tũtikũmeta na marĩtwa. Na hatutakuita kwa jina. Mũndũ arega kumĩra nĩ thĩna wake. Mtu asipotokea ni No rĩu andũ arĩa angĩ ngwaria nao wengine nitakaozungumza nao nĩ andũ a tatu. ni wale watu watatu. A kĩgongona kĩu nĩ ndĩkĩtie nao Na madhabahu hayo nimemaliza. harĩa arĩa tũrahoire nao wabici. Tuliomba pamoja na wao. Na ngwendaga kwaria kiugo kĩa mũico kĩgongona-inĩ. Na nilikuwa nataka kunena tu jambo la mwisho kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Amen. Angĩ maranjĩrire nĩ aciari ao Wengine waliniambia ni wazazi. makoragwo marĩ mahoya-inĩ macio moru. Wao huwa kwenye maombi hao mabaya. Na ndiramenya kana nĩ arĩa magĩũkaga ndĩ kana nĩ arĩa mararara. Sijui kama ni wale ukuja day ama ni wale hulala. Tondũ gũtirĩ ũroimĩra. Kwa sababu hakuna anayekuja. Bwana asifiwe sana. Amina. No ndiagĩte airĩtu ana Lakini kuna wasichana wanne na anake erĩ na wavulana wawili. mokĩte na makaruta wĩra wa gĩthemba kĩu. Wamekuja na wametoa shuhuda za namna ile. Na tondũ nĩmetigĩra andũ Na kwa sababu wameogopa, niĩ nĩ ngũiganĩra mimi nitatosheleka. na nĩ ngũiganĩra. Na nitatosheleka. No ndũgoke kũndehera bata ũngĩtiga wa tatu na haha thĩinĩ. Lakini sikuje na sababu nyingine isipokuwa ya tatu. Bwana asifiwe sana. Amina. Tondũ acio no itarĩtie nao. Kwa sababu hao ndio tu hatujazungumza na wao. Acio no tũtarĩanĩte matũ nao. Wao ndio hatujazungumza na wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndĩretĩkia no mũgũka. Na tunaamini mtakuja. Haleluya. Amen. Twĩ thĩinĩ wa Isaia 55. Tuko ndani ya Isaia 55. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatandatũ. Maandiko yanasema yake ya 6. Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Mtafuteni Bwana maadamu apatikana. Ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Hata tumuite wakati yu karibu. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigane na mĩthiĩre ĩyo yake. Aliye muovu awachane na uovu wake. Nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atige kũrũmĩrĩra meciria macio make. Na asiye mtakatifu awache kuyafuata mawazo yake. Nĩ acokerere Jehova. Amrudie Mungu. Nake nĩ ekũmũiguĩra tha. Naye atamhurumia. Nĩ acokerere Ngai witũ. Amrudie Mungu wetu. Nĩ ũndũ nĩ akiragĩrĩria wohanĩri. Kwa sababu yeye huvumilia yeye ni mwingi wa huruma. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuoherwo. Huu ni wakati wa kusamehewa. Na ndiũĩ kana twĩna mũirĩtu wĩ thukuru na ena nda. Sijui kama tuna msichana yu shule na akona mimba. Ona ũcio nĩ ngũmũhe chance ũkĩanyone na haha. Hata huyo nitampa chance aje. Tũtingĩagerĩkana atatũ. Tuwezi kosa wawili mmoja. Na ingĩhoya Ngai matigakĩre hau. Lakini nitaomba Mungu asizidi. No ndũkarute nda ĩyo. Lakini usitoe hiyo mimba. Ndũkarute nda ĩyo. Usiitoe. Bwana asifiwe sana. Amen. Ithuĩ tũtiũragaga. Sisi hatuui. Gũciara Kuzaa gũtingĩgirio kona Ngai. Hakutazuilia umuone Mungu. No ndinoiga mũgaciare. Lakini sikusema mkazae. No kũũraga. Lakini kuua Nĩ gũita thakame. Ni kumwaga damu. Nĩ magongona merĩ manyitanĩte. Ni madhabahu mawili hushikana. Magongona merĩ manyitanĩte. Madhabahu mawili yanashikana. Rĩa gũita thakame Ya kumwaga damu na rĩa kũũraga. na ya kuua. Rĩu no rĩgirio kona Ngai. Hii itazuilia umuone Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Acio ndikũgwetete. Hausikuwa nimewataja. Na tondũ roho wa Ngai nĩ andirikania nĩ wega ndĩmagwete. Lakini kwa sababu roho wa Mungu amenikumbusha ni vyema kuwataja. No mũtigoke kamera-inĩ. Lakini msije kwa kamera. Mũngore wabici. Tampata wabikisha. Na matiretigĩra. Hawaogopi. Ona ndaikara haha maroka magaikara haha. Hata nikikawa na kuja wanakaa. Ona angĩ makanjigĩra guoko makanjĩra niĩ njĩkĩte. Wananiambia mimi ndiye nimefanya. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tondũ nĩ mwana ndingĩtigĩra. Na kwa sababu ni mtoto sitaogopa. Ũndũ ũcio ũkangenia mũno. Jambo hilo linanifurahisha. Nĩ kũrĩ ũmwe ũrokire aranjĩra nĩ ngũkuonia tatu yakwa kũrĩ ĩrĩ. Nitakuonyesha tatu yangu mahali. Ndĩramwĩra amba ũtige tũhoe. Acha tuombe kwanza. Na twambe tũrute igongona rĩrĩa rĩtũrehete. Kwanza tutoe madhabahu ambayo yametuleta. Na aranjĩra acorithirio nĩ mwarimũ wao. Na niambia ni mwalimu alimsaidia ama alimshurutisha. Ngai arotũiguĩra tha. Mungu atuhurumie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kanana nĩgetha ndĩkie tũingĩre igongona-inĩ rĩa maguta. Wacha tusome aya ya 8 kisha tuingie kwenye dhabihu hiyo nyingine. Nĩ gũkorwo meciria makwa timo meciria manyu. Kwa
kwa sababu mawazo yangu si mawazo yenu, kana mithiire yanyu igatuika ta mithiire yakwa. ama mienendo yenu inakuwa ni kama mienendo yangu. Uguo niguo Jehova ekuga. Hivyo ndivyo Jehova anavyosema. Bwana asifiwe sana. Amina. Andu aria ikundi iria ihetwo wira, vikundi ambavyo vimepewa kazi cia kuingiria na kehiko-ini cia rume kwa rume, ingiza vijana kwenye ndoa za waume kwa waume, mararihwo mbeca nyingi muno, wanalipwa pesa nyingi sana, ona airitu taguo, hata wasichana vile vile. No ni ihinda ria makanitha gukira, lakini ni wakati wa makanisa kuinuka. Ona ithuĩ tukamuthondekera semina ta ici, hata nasi tunatengenezea seminars kama hizi. Mukaria na mukanyua, mnakula na kunywa, mugathaka hamwe na arimu wanyu, mnacheza pamoja na walimu wenu, na mugakanio maundu macio, na mnaonywa mambo kama haya. Teta ucio uracunga mwire we, mwite huyu anayelala mwambie wewe, ukira gutucambithia guku, umekuja kutuaibisha hapa. Uratucambithia niki? Unatuaibisha kwa nini? Na uracunga no kangorota, na unalala na kungorota. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mutige amen. Amen. Mwire tiga gucunga, wacha kulala. Mwambie wacha kulala. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mungu wetu ni mwaminifu, tondu Ngai nĩ egũtũteithia na atuhe mũrigo ũyũ, kwa sababu Mungu atatusaidia na atupe mzigo huu, na nĩ tũgũthara ayuthi aingĩ o ta ũrĩa kwahĩtũka bũrũri-inĩ wa Kenya. Tutawaokoa vijana wengi kama vile itakavyowezekana. Nĩ tũgũteng'ereria na ikundi ici iraheana mbeca cia iko cia rume kwa rume, na vikundi ambavyo vimepeana pesa za waume kwa waume, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũmatoria. Tunaamini tutawashinda. Ũguo matikũiya anake aitũ, hivi hawataiba vijana wetu, matikũiya airĩtu aitũ, hawataiba wasichana wetu, na nĩ tũgũkania ciana citũ gũcorwo tatu, na tutawaonya watoto wetu kuchora. Ũguo mĩbango ĩyo yothe ĩbangĩtwo, hivyo mipango yote ambayo imepangwa, nĩ arĩa mahetwo mbeca nyingĩ mũno kuma mabũrũri ma nanja, na wale ambao wamepewa pesa toka nchi za nje. Ithuĩ tũtigwĩtia donors, sisi hatutaitisha donors. Ngai witũ nĩ mũtongu, Mungu wetu ana mali, na Ngai witũ nĩ ekũ-provide, na Mungu wetu atapeana. na ndĩretĩkia kĩgongona gĩa Na Theophilus ninaamini madhabahu ya Theophilus thĩinĩ wa thĩ yothe ndani ya nchi nzima nĩkĩo gĩgũthara ciana iria nyingĩ mũno, ndio itakayowaokoa watoto wetu, nĩkĩo gĩgũthara airĩtu arĩa aingĩ ndio mũno, itakayowaokoa wasichana wetu, na nĩkĩo gĩgũthara anake arĩa aingĩ mũno, ndio itakayowaokoa na ciana iria nyingĩ mũno. watoto walio wengi. Tũteithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru, Tumesaidiwa na Roho Mtakatifu, na tũtongoretio nĩ Ngai thĩ, tukiwa tumeongozwa na Mungu na Mwana, tũtheretio nĩ thakame ya Gatũrũme, tukiwa tumesafishwa na damu ya na iria Mwana-Kondoo. mwĩkundi-inĩ icio mũigue, Na walio kwenye vikundi hivi nĩ twatua matua mũthenya wa ũmũthĩ, tumekata kauli siku hii ya leo. ona ithuĩ wa guoka kũruta anake acio muohete, Hata sasa tutatoa vijana walio gũka kũruta airĩtu acio kuja muohete, kutoa wasichana mlio wafunga, naya mũtikũmahenereria na hawa hamtowadanganya na mbeca, na pesa, totiakoroku na kwa mbeca. sababu si walafi wa pesa. Ngai arotwehereria tamaa ya Bwana, mbia, tuondolee tamaa ya pesa, tuiganagwo nĩ kĩrĩa twaheo nĩ aciari tutosheleke aitũ, na kile tunapopewa na wazazi, kana tuiganagwo nĩ kamũcara karĩa ama twandĩkĩirwo, tutosheleke kwa mshahara ambao nĩ tumeandika, tondũ no tũrĩ na andũ me kwa mawĩra-inĩ. sababu tuna watu walio kwenye kazi. Ngai ũyũ akũririkane, Mungu huyu na atukumbuke, nawe ũtue matua nawe ukate kauli makũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa ya we, kufuata Mungu aliye wa kweli, na Ngai ũrĩa na ũtacenjagia. Mungu ambaye habadiliki. Tera ũcio mũriganĩtie, Mwambie jirani yako, niĩ ndikũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa mimi rũme, sitaingia kwenye ndoa za waume, ndikũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, sitaingia kwenye madhabahu ya umaraya, ndikũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa lesbian, sitaingia kwenye madhabahu ya wake kwa ona wake. mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgũcorwo tatu, Hata mwili wangu hautachorwa tatu, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgũcorwo tatu. mwili wangu hautachorwa tatu. Ũngĩenda kũmenya tatu ti njega, Ukitaka kujua tatu si nzuri, wĩna mĩaka ya gũthiĩ kuoywo jeshi, ukiwa na miaka ya kuingia kwenye jeshi kana Kenya Traffic, ama polisi kana police service, yes, ndũngĩoywo wĩna tatu. hauwezi ukachukuliwa na tatu. Ũguo na thirikari itũ ndĩtĩkĩrĩtie, Hata serikali yetu tondũ nĩ imekataa, kĩgongona kĩa ngoma, kwa sababu ni madhabahu ya na inyuĩ mũcoraga tatu mũigue, na nyinyi mnachora tatu msikie. tũtiramwĩtigĩra, Hatuwaogopi, nĩ tũĩ nĩ mũkoragwo mwĩrũmĩte keni, tunajua nyinyi ni gũtirĩ ũndũ mũhana, hakuna vile mlivyo, na gũtirĩ ũndũ mũtariĩ, na hakuna vile ambavyo na mnafanya, kwĩna Ngai ũkũng'aũrania na kuna Mungu ambaye atabadilisha ũthamaki wothe wa nduma ufalme wote wa giza ũrĩa ũrateng'erania na ciana ici. ambao unakibishana na vijana. Watoto Ciana wetu, citũ nĩ hithe, watoto wetu wamefichwa, ciana citũ nĩ therie, watoto wetu wametakaswa nĩ thakame ya na Gatũrũme. damu ya Mwana-Kondoo. Aya mũtikũmekĩra mĩori ya mwĩrĩ, Hawa hautaweka
aya mutiko masora mere hawatachorwa ndani ya miili aya mutiko manyita hawatashikwa ndetwarega nao tumekataa na wao ndetwarega nao tumekataa na wao ndetwarega na inywe tumekataa nanyi twarega na anake aito tumekataa na watoto wetu twarega na iretu aito tumekataa na wasichana wetu twarega na ciana citu tumekataa na wasichana wetu ndetwarega nacio tumekataa na wao na ndetwaigereria tumepiga nduru magongona mothe madhabahu yote maria matengeranĩtie na ciana ici tukibishana na watoto wetu nĩtwamakararia nĩtwamoigereria ugereriai magongona maya ugai nĩtwamarega ugai nĩtwamarega ugai nĩtwamarega moigereriei uge nĩtwamarega horerai Jesu witũ rohe na tuge nĩtwarega magongona maya matengeranĩtie na ciana citũ tukibishana na watoto wetu matiĩtũnyita hayawatawashika matiĩtũnyita hayawatawashika matigũkũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. rũcio mũriganĩtie toiga mbu ũrĩa ugaga piga nduru vile ambavyo na ũrĩa ũnegenaga ndomu piga nduru vile upiga na wĩ kanitha nĩguo ũretua mũthingu na ukiwa kwa kanisa wewe ni mzuri nĩ ihinda rĩa kuugĩrĩria magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Ni ihinda rĩa gũkararia. Ni wakati wa kunena kinyume. Magongona mothe. Madhabahu yote. Maria matengeranĩtie na anake. Yanaokibishana na vijana. Maria matengeranĩtie na iretu. Yanaokibishana na wasichana. Nĩtwamokerera. Tumeinukia. Na atongoria mo. Na viongozi wao. Ndagĩra ũtonga wanyu kĩene. Tumekosea. Ndagĩra wabici cianyu kĩene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atongoria magongona maya. Viongozi wa madhabahu haya. Twamacokia na kũrĩ ciana cianyu. Tuwarejeshee watoto wenyu. Twamathatĩria moko-inĩ manyu. Tumesema hata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu Kristo. Nĩtũmerei conokai. Tuambie aibu. Morie nĩ aya. Ninyi ni akina. Niĩ ndũkũnyona. Hamtatuona. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya niĩ ndũkũnyona. Hamtatuona. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndĩramwĩrire mũthenya ũrĩa ndĩrarũgamĩte haha. Niliwaambia siku niliyokuwa nimesimama hapa. Ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra macerebu. Si wakati wa kufuata celebu. Ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra ma DJ marĩa me igũrũ. Si wakati wa kufuata ma DJ. Ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra inia arĩa me igũrũ. Si wakati wa kufuata waimbaji walio. Ni ihinda rĩa kũrũmĩrĩra cerebu o ũmwe tu. Ni wakati wa kufuata celebu. Na nĩwe Jesu Kristo. Na yeye ni Yesu Kristo. Nĩwe Jesu Kristo. Yeye ni Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrarũmĩrĩire macerebu. Tulifuata macelebu. Magakorwo nĩ oragani. Wakawa ni wauaji. Magakorwo nĩ ahoi mĩhianano. Nĩtwamoigereria. Na nĩtwamakararia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtiramwĩtigĩra. Nĩtũĩ nĩmũraganaga. Thiĩi na mbere. No tũtikũmũinamĩrĩra. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa twĩtigĩraga na ũrĩa tũinamagĩrĩra. Ona mũtirĩ na hinya na mũtirĩ ũndũ mũhana. No anake aya mũtikũmakinyĩra na matigũkua rĩngĩ. Airĩtu aya mũtikũmakinyĩra na matigũkua rĩngĩ. Nĩtwarega. Ugai nĩtwarega. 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 Gũtongorio nĩ macerebu. Ahoia mĩhianano. Mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Tumewakataa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Amina. Haleluya. Amen. Ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria macerebu. Si wakati wa kusikiliza celebs. Marĩa moimĩte Tanzania. Wale ambao wametoka Tanzania. Na nĩ ahoi mĩhianano. Na ni waombaji wa shetani. Arĩa moimĩte Kongo. Wale wametoka Kongo. Na nĩ ahoi mĩhianano. Na ni waombaji shetani. Arĩa moimĩte Nigeria. Wale ambao wametoka Nigeria. Kũrĩa kwa Oga. Kule kwa kina Oga.
Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndiraiguire mukiuga igwe mutigacoka kuga igwe guku. Mugage Jesu ni mwatha. Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Amen. Tutikwaria thiomi tuto. Totoi. Tutikwaria thiomi tuto. Totoi. Ugai ne twarega. Ni twarega. Ithuĩ turiugaga Jesu ni mwathani. Ithuĩ turiugaga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Amen. Tiga kurumirira rũthiomi rwene. Wacha kufuata lugha za wenyewe. Rumirira ũrĩa ũĩ. Fuata kile unachojua. Urumirire ũrĩa ũĩ. Fuata kile unachojua. Na uge Jesu ni Na mwathani. useme Yesu ni Bwana. Masarabu maku ma thĩ yothe. Maselebu wa kutoka nchi dunia. Maria marikurutaga andũ thamaki-inĩ wa nduma. Huingiza kwenye watu Muthikĩrĩrie na muigue. Wasikilize na wasikie. Nĩnjũĩ mũhũthagĩra rĩera rĩrĩ. Najua mnatumia hewa hii. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũngĩhũthĩra. Hakuna jambo lingine mnaweza tumia. No rĩera Lakini hewa rĩa gũkinyĩra ciana ici ya kufikia watoto hawa nĩtwarĩthũkia. tumeiharibu. Aya matiĩkinyĩrĩka. Hawatafikiwa. Aya matikuonekana. Hawataonekana. Aya matigũtaũkĩka. Hawataeleweka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jina la Yesu. Aya nĩ atherie. Hawa wamesafishwa. Aya nĩ atherie. Hawa wamesafishwa. Aya nĩ amũre. Hawa wamesafishwa. Aya nĩ atherie. Hawa wamesafishwa. Aya nĩ atherie. Hawa wamesafishwa. Ugai ameni. Ugai tũrĩ atherie. Tumesafishwa. Ugai tũrĩ atherie. Sema tumesafishwa. Mũtiuge na hinya. Sema na nguvu. Ithuĩ tũrĩ atherie. Sema tumesafishwa. Tũrĩ atherie. Sema tumesafishwa. Tũrĩ atherie. Tumesafishwa. Tũrĩ atherie. Tumesafishwa. Nĩkĩ mũrandorera ũru? Kamũtekwendaga kuma kwĩ macerebu. O mnataka. Ugai tũrĩ atherie. Semeni Na tumesafishwa. tũrĩ amũre. Na tumeamuliwa. Nĩ thakame ya gatũrũme. Na damu ya Yesu. Ithuĩ tũrĩ ohore. Sisi tumefunguliwa. Sisi tumebarikiwa. Amen. Na sisi tumeinuliwa Sisi tumeinuliwa. katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Pigieni Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hebu uliza mwenzako, na wewe unapenda selebu gani? Unapenda selebu gani? Unapenda selebu gani? Mwambie huyo wako ameisha. Huyo wako ameisha. Nguvu yake imeisha. Nguvu zake zimeisha. Sasa selebu wetu ni Yesu. Selebu wetu ni Yesu. Selebu wetu ni Yesu. Selebu wetu ni Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndehera maguta matheru. Lete mafuta. Kwambĩrĩria na gũkũ ũmũthĩ. Ugai ameni. Amen. Semeni tumebarikiwa. Tumebarikiwa. Na tumetenganishwa. Na tumetenganishwa. Na maselebu wote. Na maselebu wote. Wale wanaabudu shetani. Wale waabudu shetani. Sisi hatutaabudu miungu. Sisi hatutaabudu miungu. Tutaabudu Mungu wa ukweli. Tutaabudu Mungu wa ukweli. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Niwe mtulivu kwako. Niwe mtulivu kwako. Na niwe mwaminifu kwako. Na niwe mwaminifu kwako. Kwa maana wewe ndiye Mungu wa ukweli. Kwa maana wewe ndiye Mungu wa ukweli. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu wa ukweli. Wewe ndiye Mungu wa na wewe ukweli. ndiye selebu wa ukweli. Na wewe ndiye selebu wa Hao ukweli. wengine wote ni wauaji. Hao wengine wote ni wauaji. Hao wengine wote wanaabudu shetani. Hao wengine wote ni waabudu shetani. Lakini nitaabudu Mungu wa ukweli. Lakini nitaabudu Mungu wa ukweli. Mungu aishie milele. Mungu aishie milele. Mungu nisaidie kukutumikia. Mungu nisaidie kukutumikia. Na uniokoe. Na uniokoe. Juu nakupenda. Kwa sababu ninakupenda. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Ciana bararia imoko na iguru. Tuinue mikono yetu juu. Semeni tunampenda Yesu. Semeni Na tutatumikia Yesu. tutatumikia Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tutatumikia Yesu. Tutatumikia Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Aria itahakite maguta. Wale ambao hawajapakwa mafuta. Guhakanira maguta haha. Nitapaka mafuta kutoka Ndako nyuma. hako kaingira thiini. Nikikupaka unaingia ndani. Ndirahakanira haha nja. Napaka hapa nje. Bwana asifiwe sana. Amen. Mundu eguka uguo agacoka uguo. Okay, tutapitia hapa. Athiete ihenya. Na aria ndahaka ndugatithio kihakwo ringi. Na wale ambao wamepakwa usitoke nje. No akienda ndugukiurio. Na ukitaka hautaulizwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai ameni. Amen. Ukewa nite moko meri uguo. One uguo. Na inia nyimbo matuhe nyimbo. Waimbaji, waimbaji. waimbaji. Soka kanitha. Kuna nguvu. Waimbaji ukipakwa unatoka hivyo. Damuni mwako. Unaingilia huko na unapitia huko.
tugacoka ũguo. Damuni mwako kuna nguvu, damuni mwako Yesu, damuni mwako kuna nguvu, damuni mwako kuna nguvu, Wathi hau mbere mugathie kuina kuna nguvu, tigaikare thĩ. damuni mwako Yesu, damuni mwako kuna nguvu, damuni mwako kuna nguvu, damuni mwako kuna nguvu, damuni mwako Yesu, damuni mwako kuna nguvu, damuni mwako kuna nguvu, damuni mwako kuna nguvu, damuni mwako Yesu, damuni mwako kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi uonye upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi Peana maiki hapo Peter, peana maiki hapo. Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, tumeoshwa kwa damu ya kondoo, wamwandama Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo, kwena rohe wadhakame yaipa noeli poe naoe yama madira gagekogyo magavia gekogya magavia gekogya
mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele yako, tutakaze na utembee nasi. Jahora meligo yole, eria melito, eria mehodo,
tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe Ngai wakwa njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe ũmũthĩ Ngai wakwa njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe kuma ngoro-inĩ yakwa Baba njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe Ngai wakwa njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe mwathi wakwa njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ Kei tũrũgame. Thank you Lord. Thank you Lord. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kama hako maguta mwahuta. Nenda siga na Pastor Dan. Nenda cia kuria. Nenda cia kuria ici. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sisi wote tumebarikiwa sasa na tumefunguliwa. Situpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Amen. Noigua maguta macio makinunga wega. Msikia yananukia. Uguo Saitani ariguaga kamunungo kau agakweherera. Shetani atasikia harufu. Bwana asifiwe sana. Agakweherera. Haleluya. Amen. Na tondu na igongona ringi ndigitie riu ri utuku. Na kwa sababu kuna dhabihu nyingine ya usiku. Ngwita our mom. Nitaita our mom. Ndikwenda gutiriha. Sitaki kumalizia. Tondu ningurikiriria hwaini kindu githaa gia thainya. Sababu tumalizia usiku. Bwana asifiwe sana. Amen. Na igongona ria kurutira gate-ini na madhabahu na dhabihu ya kutolea kwenye gate kana murango-ini ama kwenye mlango rititoragio ni Saitani. Iyo niyo thiri. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nirio riarutirwo ni Gideoni. Ndio iliyotolewa na Gideoni. Akirwo arutire kihingo-ini. Kaambiwa atolee kwenye gate. Ringiriro-ini. Kwenye mlango na riumero-ini. Na hata pia mahali pa kutoka. Na igongona ria kurutira murango-ini. Na dhabihu ya kutolea kwenye mlango. Saitani ndari kuhagiriria. Shetani huwa hakaribii. Uguo ndugukuhiririo ni ndaigithio hautakaribia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Ndikwenda tuge kirathimo. Sitaki tuseme tondu twina our mom. Kwa sababu tuna our mom. Okire atwire nake oguo ngi. Aje atuambie hayo mengine. Na mumuhurira ruhi. Bwana asifiwe sana. Muhurira iruhi rwega. Chapie makofi mazuri. Na mumwire ni smart. Mwambie kwa siku. Simumwambie mamu uko smart. Mkoro uko siku. Mwambie ni na nguvu. Mkoro uko siku. Na mumwire tunafurahianga juu yako. Tunafurahianga juu yako. Ili unapenda akibishop. Ili unapenda. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Salimia huyo mwingine, mwambie hata wewe ninakupenda. Hata wewe ninakupenda. Muinire hanini mwire nigwendete. Ndumurore wega nigwendete. Murata wako nigwendete. Salimia hivi ukimwambia na ukamrakubali. Na ngoro yako yothe. Haya mwire Gushiragia utuko na muthenya. No muinie hanini, muinie nigwendete. Murata wako atigana nocio ndaraina ethoki umwire nigwendete. Murata wako nigwendete. Nigwendete. No muinie na ngoro yako yothe. Gushiragia utuko na muthenya. Nigwendete. Musheria hanini. Musheria hanini ukimuindagira. Aya nigwendete. Murata wako nigwendete. Nigwendete. Na ngoro yako yothe. Gushiragia utuko na muthenya. Nigwendete. Murata wakwa nigwendete. Aya sheria ukimwire nigwendete. Murata wakwa nigwendete. Nigwendete. Na ngoro yakwa yothe. Gushiragia utuko na muthenya. Nigwendete. Murata wakwa nigwendete. Mwire na hinya waku wothe umwire Nigwendete. Murata wakwa nigwendete. Nigwendete. Na ngoro yakwa yothe. Gushiragia utuko na muthenya.
nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete Sharia mũrata ũngĩ nake ũmwĩre nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete Ũtigire nĩwainia mũndũ na ngũrũ Pastor Carol ndarĩ na mũrata Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete Mwĩre na hinya rĩngĩ nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete Aya rĩu mũrore wega ũmwĩre it shall be permanent It shall be permanent What the Lord has done for me, it shall be permanent. Anelera na hinya useme it shall be permanent It shall be permanent What the Mwekio Lord has done for me, it shall be permanent. Haya uitigize kidogo jitigize kidogo Hai It shall be permanent. Untouchable. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Haya zunguka kidogo ukisema it shall be permanent It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be Haya chukua permanent. mkono juu ukisema It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Haya sasa mwambie mwenzako it shall be permanent It shall be permanent. What the Lord has done for you, it shall be permanent. Mwambie tena It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for you, it shall be permanent. Woo, wapi kelele na vigelegele za Yesu. Amen. Wow. Mwambie hiyo ingine nikikula narudi hapa. Mwambie leo ni siku yangu na Yesu. Praise the Lord. See we are blessed. Si ndio, si we are blessed. Mwambie rafiki yako I'm blessed. Mwambie I'm blessed. Mwambie usinione hivyo. Nimebarikiwa. Sitarudi kuwa vile. Hebu tuimbe tuseme sitarudi kuwa vile. Kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Kwa nini? Yesu amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Amebadilisha maisha yako we. Sitarudi kuwa vile. Amekupanulia mipaka yako. Sitarudi kuwa vile. Amen. Bwana sifiwe. Semeni our bishop abarikiwe. Barikiwe. Mwambie barikiwa. Barikiwa. Panuliwa mipaka. Panuliwa mipaka. Zidi kuinuliwa. Zidi kuinuliwa. Mafuta ikaongezeka. Mafuta ikaongezeka. Hekima iongezeke. Hekima iongezeke. Mwambie tunakupenda. Tunakupenda. Amen. Bwana sifiwe. Imagine wenye tuko na furaha na kesho tunaachana. Mwambieni atuongezee siku tutoke Sunday asubuhi. Si ndio? Mwambie atuongezee siku tutoke Sunday saa 8. Saa 8. Haya, wapi kelele Yesu? Haya, rukia Yesu. Ameniokoa. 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 Katika jina lake Yesu. Ameniokoa. Amen. Bwana sifiwe. Jina lake Yesu. Amen. Bwana sifiwe. Tuambie ni bishop tutaki kutoka kesho. Mwambie tunataka kwenda Sunday saa 10. Mwambie tupee sapa kesho.
na utupee Sunday asubuhi lunch as breakfast. Wapi makofi ya Mama John? Amen. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Mwambie mwenzako, I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Mwambie huyo mwingine, I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Wapi kelele ya Yesu? Amen. Bwana asifiwe. Tuambie Bishop tunataka kusoma Sunday service pamoja. Yes, sir. Pigieni Bishop makofi, amekubali. Pigieni makofi, amekubali. Ruka kidogo. Inua Yesu, inua. Inua Yesu. Inua. Inua. Yesu. Inua. Yesu. Haya, muinua Yesu. Hallelujah. Yesu, inua. Inua. Yes. Inua. Yes. Inua. Amen. Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Semeni Bishop abarikiwe. Haya, tuangalie kamera, tuambie wazazi wasitukujie kesho asubuhi. Simuambie kwa nguvu. Wangapi wanataka kwenda kesho asubuhi? Ni wangapi wanataka kwenda kesho asubuhi? Kuna wenye wameinua mikono juu. Wangapi wanataka kwenda kesho asubuhi? Wangapi wanataka kwenda Sunday saa 10? Amen. Lord Jesus, we thank you. We give you the glory. We thank you for each and everything, oh God, even for the blessing, Jehovah God. Thank you because of the anointing service, oh Lord. We thank you and we give you the glory. Thank you because we know that our life will not be the same again. Thank you because of a new beginning. Thank you because of a fresh new beginning, Jehovah. We thank you. Tunakuinua, tunakuabudu na kulitukuza jina lako. Asante ni kwa sababu ya watoto wetu, wasichana na wavulana wamebarikiwa. Asante ni kwa sababu ya watumishi wako wamebarikiwa. Asante ni kwa sababu ya bishop wamebarikiwa. Tunakuinua na kulitukuza jina lako. Asante ni kwa wenye wametutengenezea lunch. Tunawabarikisha mikononi mwako. Tunasenena baraka juu yao, nguvu zako na uwezo wao juu yao. Asante tunapoenda kula, tunatakazisha chakula hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu kanaachilia baraka. Na tutakapokula chakula hiki, kitakuwa cha msaada ndani ya miili yetu. Tunakushukuru na tunakuinua, ni kwa sababu unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini. Na sisi wote tuseme amen, amen. Sasa tuende tukule. After kukula sasa turudi. Ndio bishop wetu akuwa ametuambia kama atatupia lunch nini? Ni sapa. Ni lunch kesho Saturday, sapa usiku, Sunday asubuhi na Sunday lunch. Si ndio? Tutaenda tukimuombea. Amen. Haya, twende tukakule sasa. Kidogo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.